Githia mwanya mwireri wa Inoro TV ni gwitikira gutucagura ona gutwihokera mathama ku muthinyo wa umuthi ari tariki 3 mweri wa 12 mwaka wa 2025 tikire kunyita ugeni thiini mutamburuko wa mohoro mathemwe andikitwa mohoro matinda kona ciothe makimatha mohoro maya ni ingi guthomera ni tari akona wakarira wanyetu na Stanley Kinyaji niwe ugukorwo ari tukuharireirie Inoro hwaini. Riboti kuonania utonga wa bururi werekeirio rihini wa mathire riri honge ciabata ithiete na mbere na kugirika. Zile sheria za uchaguzi zilikuwa zinakiukwa peupe na wanasiasa na wengineo. Ikundi ria ithohimaga ithurano kuga ithurano nini itietabanio na waragania. Munene wa borithi na DCI gwathomekinyie mbere ya igoti cirini wa kura kwa Mwenda Bijiwe. Na bururi wa Kenya kuntena mabũrũri ma thĩ gũtambũra arĩa marĩ na mawathe. Negatho na tukiambiriria ni ati ithurano nini irira tabanirio itirari na uma na waragania o ni kuringana na ikundi tiganite cia uthurimi wa ithurano na aria maraikire ndurumeni ciao ithurano-ini ici. Aikia akura kuhakwo maafitha a thirikari tugiru kuhuthika kuhura kampeni uhuthiri wa borithi na nyaneke ni imwe cia itumi itemanitio guteaniria ukinyanu wa ithurano ici. Murigitwo wa mohoro Gitonga wa Wambui ni uratuhingurira na riboti ino. Na kayo kamwe undu umwe ikundi itiganite cia guthurima ithurano guku bururi-ini ciitikanirie ni ati ithurano nini iria bururi wiriga gutabania itirari na uma na waragania na maumirira ma muthia matirari uge wa aikia akura no marari ma gakundi kanini ka atongoria mena utonga na icoka cia gutika thirikari-ini. Not fair, not credible. Mbeca cia muingi guitangwo ikihaka aikia akura, uhuthiri moru wa borithi ceceni-ini cia uikia wa kura, uhuthiri wa maafitha a thirikari matongoretio ni munini wa president na maminista hindi ya kampeni. No uria uraraka ona makiria ni ati aikia akura ingi maretuaga matiwe kwandika kana guthoma, na haha magateithiririo ni murugamiri wa ceceni ya githurano uria urari rungu rwa thirikari. To the presence of what you are calling the super agents. These super agents who are without accreditation, moving from one place to another, don't walk alone. They walk with people who are following them. Some of them are very senior politicians in the country on both sides of the camp. Toguo tu kurerikana ati aikia akura ni maronekaga makihura mbica karatathi ka uikia wa kura. Haha gukirikana uyu niguo urari uira wao kurihwo ni aria marari na kiriko. Not free, not fair, not credible. Igoro waguo kuoneka kwa ateti amwe aria marehumbite tufuti twa arugamiriria ciama oro hamwe na maafitha a DCI thiini wa cikirio cia kura matari na ifade kana matonyo ma kumakurana ni mamwe ma maundu maria mekirite igeca ithurano ici. Ethics and Anti-Corruption Commission must act. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted, and declared unfit to hold office. Neguo maya matigecokere githurano-ini kinini. IEBC uretio gukorwo maitho mbere hindi na thutha wa githurano neguo aria mathie mugaru makahurwo rucamio rwa watho. Thirikari nayo ikiorio ieheranie na kampeni o ciothe na oho itige kuhuthira mbeca cia muingi ari ta ihaki. Borithi makiorio matige kugitira itoi na thiriti hakuhi ya ateti aria marendia guoya na guthoga ithurano. Wafata ona makiria aikia akura moretio matikedia uthamaki thani ya irio na oho matige gukorwo mari njararuhi kuona nio mena hinya wothe. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities
if there are threats to the same. Makiria mandu atatu nio marerikana gukua gukwange makigurara indo cia mamilioni ma mbeca kwanangwo, aikia a kura kwaga kwiyumiria, ciiko cia okuo gitiri kuoneka ceceni-inĩ ici, a Kenya makiurio kugarura ikinya riri bururi werekire githurano-inĩ kia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni acakaite mathire maria ruhonge rwa urigiti wa SHA rukoretwo rutakuriha thirikari cia kaunti, akiuga nginyagia riu SHA iri na mathire ma kaunti makiria ma ciringi milioni 250. Kahiga aritio hindi ya kuhingura thibitari mweru wa Karatina mathira kaunti-ini ya Nyeri toria Theuri wa Mbogo aratariria. Akiaria hindi ya kuhingura thibitari mweru wa gikiro gia sub-county muno wa Mathira, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augite mathire maria ruhonge rwa SHA mari namo ma thirikari ya Nyeri ni maracungiriria kuhotoma kwa motungata ma ugima wa mwiri Nyeri. Heana claims ni turihwo ri igathi kamba imwe ikaregwo ikerwa gacie na spelling mistakes imwe ni hitanu ugakora riria tukwe expecta kurihwo milioni 200 twarihwo milioni 20. Uwa corona challenge neneo irienge nao ne kuona atiriri ginya benefits iria arwaru marona ciaca tariwe especially mwana wa cancer ni andu ni ahatiririe muno. Ikana na Kahiga ruhonge rwa SHA ruri na mathire makiria ma ciringi milioni 280 iria augite ingirihwo no ihote kugacirithia motungata ta uheani wa dawa thibitari-ini ma kaunti ya Nyeri. Tondu SHA ndiri ahota commit obligation ciao muno ndirenda kugweta atiriri tariu turaria na nyu mena thire witu wa kindu milioni 280 hari cia NHIF ciaregirwo nacio akuo milioni 247. Mbeca icio ciothe riu kone icoketio ni tungirahota kugura dawa uria kwagiriire, tungirahota gwika maundu mangi maingi maria magiriire thiini wa thibitari. Kuhingurwo gwa thibitari wa Karatina sub-county, thibitari munini wa Rukira mwena wa Mahiga Uthaya na Gitathi-ini wodi ya Kamakwa gugitanywo kwagirithia motungata ma ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Nyeri. Riu iri na bed capacity ya 62 kana arwaru 62 na koti cia ciana 16. Koguo ni thibitari iri ya kiriu riu na no tukiuria andu aria makoragwo makiremwo ni guka magiuke nigetha mateithikire gusaviria Rukira. Tukoretwo tugiaka dispensaries nyingi riu nitwakinyia dispensaries na mathibitari 120 thiini wa kaunti ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya Rũgongo thutha wa mũingĩ kũingatithia ngari ya motungata ma kũhoria mwaki. Kũratuĩka ngari ya thima mwaki ĩkinyire icereirwo 1:30 thutha wa mwaki kũrehe wanangĩki ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũmunda kwa nyũmba 15 cia biacara. Mwaki ũyũ ũhoririo ũnyitanĩrĩre wa mũingĩ na ũteithio wa mũndũ kĩũmbe ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Maihoretwo ni matukuya muingi wa Rongai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rũgongo maingatithitie ngari ya kuheana motungata ma kuhoria mwaki na iria igwikinyitie mwena wa Rongai thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba 15 cia biacara mwena uyu. Maugite mwaki uyu wambiriirie thaa 7 indi ngari yakinya thutha wa 1:30 thutha wao kwirutaniria na kuuhoria. Tuletee msima moto karibu na waleti ati saa hii tumeshamaliza kusima moto ndio wanakuja kutuzimia moto. Ni maji nimejimwagilia hivi tukizima maji ya lori. Mbona wanakuja ile saa maji tumezima moto? Tumechoka. Kajiado hakuna kitu wanafanya. Ni kitu wamezoea. Na tumewaambia sisi wananchi tumezima moto na wacha tumalize mambo yetu vile imeisha. Wapeleke gari mahali wanaenda. Sisi tunasema kuanzia kesho walete gari ya moto katika mji wa Rongai. Moretie thirikari ya Kajiado kugacirithia motungata ma kuhoria mwaki niguo gutangikira
muingi riria mekora hatikaine ya mwaki. Tuna demand sababu pia hapa ni walipa ushuru, county ituletee zimamoto ikwange standby. Sababu kama sio chief Ongata Rongai, kama sio chief Susan kupigia private kukuja kuzima moto, angefika. Nitureherwo andu akuhoria mwaki guku uguo tondu iria twena one ya Ngong na before maume ku Ngong makinya ginya guku uguo indo ni cikoragwo cithukangitio. Riu ithuĩ twita wananchi ni ithuĩ toka kuhoria mwaki haha uguo andu acio makinyaga riria mwaki uhorire. Hebu ona kuna mtu ameharvest avocado pale zimechomeka zote huko. Huyu jamaa anaumia na ilikuwa stock yake. Ginyagia riu kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyeka indi magikuira mwaki uyu waya gukorwo ucungiriirio ni thina wa thitima. Siku mbili hatujakuwa na stima hapa. Jana stima kurudi, nyumba za wakazi wa Rongai zimechomeka mingi, rasilimali zimechomeka na kari ya kusima moto inachukua lisali 1.5 ndio inakuja hapa sahi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Kuri na bata munene wa honge iria irũmbũyanagia na maũndũ marĩa marĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ kwa ndandũra mĩhang'o yao nĩ gũkinyanĩria aciari a ciana ici kũmamenyithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkagwo nĩ thirikari ya kũmaguna. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mũthenya wa mabũrũri wa arĩa marĩ wathe, kũrĩa wagi wa indo cia gũteithĩrĩria andũ aya kũhota gwĩkĩra maũndũ ũtarĩirio tũmwe wa moritũ marĩa manene mamagũmĩire. Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ceceni nene ya bũrũri ya gĩthomo kĩa mwanya Kise nĩkuo magana ma andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na arori ao magomanĩte igongona-inĩ rĩa mũthenya wa mabũrũri wa arĩa marĩ na wathe. Ona gũtuĩka ta bũrũri nĩ tũtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe, nĩ kũrabatarania kwararamia mĩhang'o ya kũmakinyĩra matũũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte na kũmamenyithia ũrĩa mangĩteithĩka. And people are coming out, but there is still much to be done in this country for creating awareness, for making it possible for all parents to be aware of what can be done to their children, what can be done to them themselves. Wagi wa kuona no hũthũ indo cia kũmateithĩrĩria gũtwarithia mĩtũrĩre yao nĩ mũhĩnga mũnene. Ceceni ĩno ya Kise kiuga thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra no mahote gũthondeka indo ici na kũhũthia thogora wacio. Somebody who is deaf, you may not require even an interpreter. That person is engaged that is able to communicate without any interpreter with him. So this engagement becomes very critical in making it possible. I'm saying making it possible for them who have disabilities to do day-to-day cause without any problem. Thirikari ũnyitanĩri na anyitĩte mĩangĩ nĩ magĩthĩkĩte ũtungata wa gũthũrima mwana kuma oro aciarwo nĩguo gũkũrana kana arĩ na wathe o wothe. Our healthcare workers have the capacity across the 47 counties to begin screening for disabilities early. We have what we call disability assessment committees. These two have been empowered to screen for disabilities and they're able to link the children and adults who are identified to the services that they need. Right now, SHA is catering for every cost for assessment, physiotherapy, and none of them is paying anything. They are paying 100% assessment cost and also services for people with disability. Kise maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mwanya wa gwetha kĩrĩa kĩratũma ciana nyingĩ thikũ ici ciarwo na thĩna wa autism. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kise nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa indo kĩhĩri cia gũthomithia na gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe arĩa mokaga gwetha motungata gũkũ kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Clinton kĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩna kuo andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gwata bũrũri-inĩ nĩ marathingatwo kũhĩmbĩria biacara cia ũrĩmi ta njĩra ya kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ noho kuongererithia bũthi wa irio makũmbĩ-inĩ ma bũrũri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ataramu a ũrĩmi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ayuthi arĩa marĩ arĩmi kĩrĩa gĩkũrehetwo hamwe nĩ ayuthi kuma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro gĩkĩharĩrio nĩ gĩkundi kĩmwe ũnyitanĩri wa Ministry ya ũrĩmi. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Miaka-ini ya ica ikuhi ni kugite na wongerereku wa ayuthi aria maingirite urimi-ini wa biacara, undu uria wiyonanitie kigomano-ini giki kiria kirehete hamwe ayuthi a gitaru kia Afrika ya irathiro aria marathukuma kuhetukira urimi. Vijana wanaingia wengi, lakini nasema kunatakiwa kuwa kuna juhudi za makusudi kabisa za kuhakikisha sera zilizopo zinawafanya vijana waweze kuingia kifua mbele kabisa, wakijiamini na waweze kufanya bidhaa ya kilimo, kwa sababu kama unafanya kilimo na huna uhakika wa kupata pembejeo, wa kupata mikopo, wa kuuza mazao, hicho kilimo hakiwezi kuwa endelevu. There is a challenge of youth unemployment. Even when they have gone to universities, it's hard to get jobs. But there's a hope when opportunities for creating jobs to youth through agri-food system. Ayuthi aya kuma mabũrũri matiganĩte Afrika ya irathĩro makĩgĩa na mweke ona nginya wa kuonania ũrĩmi ũrĩa matabanagia, na oho kuoya mweke ũyũ kũnora ayuthi angĩ. Andũ ethĩ no mangĩhota kũriũkia ũrĩmi ũrĩa tũngiuga wa kũhe andũ mbeca. Na so long as wena mathomo mau kana wena skills cio no uhote gwika urimi o wothe ungienda. Kuringana na ataramu, mieke ya ayuthi urimi-ini ni mingi, o kurutia mugunda nginya iganda-ini kuongererithia ikiro maciaro ma mugunda. You can also do processing, no wike maundu ma add value. Taruta waru teno no umetwe crips, no wedie fertilizer cia waru teyo kana any agrochemicals no ukorwo kendia. We need certain regional policies and investments that will enable youth to trade across the region. And by doing that, they will actually be implementing the Africa Continental Free Trade Area, but they will also contribute to the Africa Youth in Agribusiness Strategy. Kigomano giki kiria kihaririirio ni ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika irathiro, gikundi kia Agra Kenya, Ministry ya urimi na ngwataniro ingi. Ataramu aya makiongerera ati ayuthi kuingira urimi-ini ni gukurehe umithio makiria, kuona aingi mari na githomo na nyingi mari na umenyo wa kuhuthira utaramu wa kiriu na ugi wa nenda-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na ribotio ya Wangari ni gutunegereria ihumuka ritu ria mbere tumbe tuikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona
kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Gũkũ Snapback Recovery Clinic tuheanaga ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Motungata maitũ motaramu wa igũrũ mũno nĩ mekĩrĩire kũmenya thĩna wa mũrwaru na ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ nĩgetha tũmũteithie kũhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mĩrimũ ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tũcerere Thika Highway gwa Cairo exit 13 kũng'ethera Mũgũtha primary kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0768752976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Atege kenota gĩkĩ mwakĩonire kũra-inĩ mwega na tũma tũkĩone ndĩ gũkũ mwena wa Matu twĩta Imara land ĩno ĩtagwo Shinas Gardens Phase 9 ndagĩka 10 kuma Matu town ũkathiga kuonia hakwa onani nĩ ndĩgwateire ũka bacon yakwa kĩrĩ wendo geti nĩ wendo rũgiri nĩ kũirige aikarire me gũkũ thitima rĩ cirio gũkũ maĩ rĩ mario gũkũ onawe wenda kwĩgwatĩra rĩ nĩ ciringi 235 tucemanie gũkũ Jumamothi ũrĩa nakuo Joska rĩ twĩna Sunrise Gardens Joska ũkona kwĩgwatĩre tuhũrĩre namba itũ nĩ 0717444333. Imara Land, shamba kwa wote, taito kwa wote. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩndĩrehinga no aminoga wikara ngĩhithaga ngathiĩ ngarĩa na magongona ma family makũnogia mu kama JC heno ndũtarĩ mwega arabanga no kũrũgamia kĩnyitithanio na gũthiĩ atĩa. Rheumatic heart disease wambagia ta rheumatic fever na ĩrehagwo nĩ bacteria kaingĩ na kaingĩ no ĩthondekwo Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mawatho ma thirikari megemainie na mũrĩhĩre wa thirĩ wa bũrũri mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ komishoni ya kũhũrana na ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩtwarwo kũrĩha mathirĩ na gũtiganĩria tabarĩra cia bata ta ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ũthii wa na mbere. Maina wa Kĩhara nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thĩinĩ wa riboti ĩrerekereirio nĩ komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 68 kĩa mbeca iria thirikari yũnganagia ihũthĩkaga harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere arĩ kũrĩha mathirĩ ma njoherera ma thirĩ wa bũrũri na kũrĩha aruti a wĩra a thirikari. At the moment we have a wage bill of about 41.9% and we also are repaying our debt at 68%. That is such a quagmire because what it does is that it crowds out resources that would have otherwise gone towards development investment and particularly the social and economic rights.
Riboti ino yonanĩtie thirĩ wa bũrũri wambatĩrĩte kumagia gĩcunjĩ gĩa 18 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 gwa kahinda ka mĩaka 4 kwambatĩra gũkũ gũkĩhinyĩria ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ kuona mbeca iria iheagwo akũrũ cinyihĩtio kuma ciringi bilioni 18 nginyagia ciringi bilioni 15 nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ciana iria itarĩ na arori ikĩnyihio kuma ciringi bilioni 7 nginyagia ciringi bilioni 5. So we have seen in the past 5 financial years that the study focused on that our debt repayment has grown, especially in 2019-2022. Our debt repayment was at 64%. Now in the year 2024-2025 financial year, we are talking about 68% of our revenues going towards repayment of debt. That's quite concerning because it definitely crowds out resources that would have otherwise gone towards repayment. Oho riboti ino yonanĩtie to mahũthĩro tu ma thirikari magũmĩirwo nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra yonanĩtie mũingĩ nĩũremetwo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Commission ino ĩkĩũria nyitĩte mĩkũigĩrĩrĩka harĩ ũkinyanĩria nĩguo kũhũthĩria mũkenya mũrigo wa mũtũrĩre. The national government has completely failed Kenyans in terms of meeting its constitutional human rights obligations. If you read the constitution, you see our government under Article 43, it has obligations to ensure there is progressive realization of economic and social rights, and those are the rights which are violated by the failure to have enough resources to deal with this. In the bill of Riboti ino yonanĩtie mũgarũ wa ũtonga wa bũrũri gatagatĩ ga itonga na arĩa matarĩ gũkũ itonga ikĩaga kũrĩha magoti kũringana na ũtonga wao na wathĩni mathiĩte na mbere gũkuithio mũrigo wa magoti hatarĩ kwamũkĩra ũtungata ũngĩmateithia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho mũno Maina wa Kĩhara. Mũnene wa borithi hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti gwĩkinyia o ene mbere ya igoti nene nĩguo gũtarĩria kũrĩa mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwendwa Bijiwe arĩ thutha wake gũkorwo atekuonekana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 rĩu. Wakiri wa bamĩrĩ ĩno aigĩte nginyagia rĩu bamĩrĩ ndĩrĩ ĩratarĩrio maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra ngoro ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Macharia nĩ ũtũbarĩrĩirie riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo bamĩrĩ ya Mwendwa Bijiwe gwĩkinyĩtie ona itanya rĩa atĩ nĩ mekũmenya maumĩrĩra mothuthuria ũrĩa ũrĩ fairo-inĩ ya mwana wao na ũrĩa wĩrĩkanaga anyitirwo mĩgwate mĩaka 4 mĩhĩtũku. No mũgarũ na matanya mao, mũcirithania Martin Muya athana o rĩngĩ, mũnene wa borithi na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI magĩkinya igoti-inĩ rĩu tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ kuona nginyanagia na rĩu gũtirĩ maciaro ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa wakiri wa bamĩrĩ Evanson Ndieki aratarĩria. Because they are saying they received the file, they can't disclose what is in the file, but they want an inquest. Presumably for a person who is missing, presumed dead. So you can see where they are heading. They are actually telling us that the man is not alive. But we want to know who killed him and why. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ nyina wa Bijiwe na ũrĩa ũratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa matonete mwana wao. And the other prominent people from Meru who sat down and put the false allegations upon my son Mwendwa Bijiwe. If I know, I stand that Bijiwe is very much alive. And within this Nairobi, they are trying to twist things. But I want to tell them, if I thought they killed my son, God in heaven is watching with them. They are going to faith very soon. In Jesus' name, thank you. Rĩrĩ tirita rĩa mbere igoti gwathana anene a honge cia ũgitĩri gwĩkinyia mbere ya igoti rĩu makiuga ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ndũtarĩirie kĩrĩa kĩahanĩkĩire Bijiwe. Every life counts. I want this mama to get her justice, to know it is very painful. Mwendwa Bijiwe erĩkanaga anyitĩirwo mĩgwate arĩ mwena wa Rwesambu, mũcirithania Muya akĩhinyĩrĩria area ya moe ũhoro ũyũ na ũritũ na mekinye igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbui wa Macharia.
Bunge ya Senate yatinda cikaro cia guthurima kana gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ni akuinuka thutha wa bunge ya Nyamira kumuhagura agikuruhanio na uhuthiri moru wa wabici hamwe na ungumania. Reni rita ria keri gavana uyu aretetera bunge-ini ya Senate na cikaro cia umuthi ni arehete aira akumutetera riri mawakiri a miena yeri matanyitwo gutindikana. Mihang'ano no irathi na mbere bunge-ini ya Senate kuona mari na kahinda ga thiku igiri gutwithania cira uyu. It is not the Speaker of the County Assembly, it is not the Leader of Majority, it is not the mover of the motion, it is not any member of the County Assembly. That determination on the total number of the members of County Assembly is predetermined by the very institution that has been mandated with matters election in Kenya. I pray that right away you take judicial notice of the fact that you yourself as a Senate Assembly use proxies. And therefore, to the extent that the Senate uses proxies as a means of determining its affairs, it be treated that use of proxies is a normal process of legislative processes. Riboti yo gutenegeri humuka rito ria keri tobe tuikirie no tugucoka tucokereri na mohoro mangi na koguo tugathi kuraya. Uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo ucio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya type. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. We muciari kana murutwo uretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangi ma njuĩrĩ ta kwaga gukura. Riu ni makinyete Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kung'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret ni Quickmart first floor. Shera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi mari Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2. Ni ũndũ wa ũhoro makiria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ukatũthondeke ngothi.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ogwaga wanatia. Ithe ndirakwira ndari kuo na marora kana ne kuri na ku fairo-ini ciao kana kuri muthigari wetagwo guo gutire muthigari wetu. Ndari kiwe oreciria kona ni woka turenda tuonie mutumia waku kana tugwatarara nginya ri ndikwenda na kurora to ni njui iyo ni mamugufiki urafiki ndikwenda we ndironio mbica yaku nie nawe no mundu. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma niwe woragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni muragire ria? Esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu. Twena wira wa mbica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia wa keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Nĩ ngatho arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte kuma mwena wa Laikipia ya ithũĩro na icigo iria irigicĩirie makoretwo makiamũkĩra motungata ma ũrigiti wa gũthĩnjana ũrĩa ũĩkaine ta laparoscopic surgery ũkĩhũthĩra macini cia kĩrĩu thibitarĩ-inĩ wa Oljabet Nyahururu. Ũtungata ũyũ urakinyanirio ni marigitani kuma mwena ucio kuria mararigita mirimu ya nda, mathina ma nyungu ya mwana oro ũndũmwe na gĩtithara. Peter Mwangi niwe wina riboti ĩno. Muigana munene wa arwaru a mirimu itiganite mathiete na mbere na kwamukira urigiti wa uthinjani uria urahuthira macini cia kiriu uikaine ta laparoscopic surgery uria urakinyanirio thibitari-ini wa Oljabet Nyahururu. Marigitari mararongoreria mirimu ya nda, njira cia uciari na nyungu ya mwana, makiuga utungata uyu ndutigaga murwaru na nguraro nyingi ukiringithanio na uria mamenyerete. Uthinjani uyu ni uthinjani utari gutemu na ni uthinjani mweru, ni uthinjani ukite na ni mwega tondu riu mihonere yaguo ni miega, tondu riu ironda cia kumana na guthinjwo ni nini kana hatire. Kuleta this specialist care to the people around this area, at least waweze kupata usaidizi na wa urologist. Arigitani aya marahuthira macini cia kiriu iria iri na kamera ya kumurika nda ya murwaru na kuonania thina haria uri na uguo kumahuthiria wira. Marigitari Sisa Makara na Benson Wambua magitariria uria ukinyanagirio. Mathina maingi maria maramurikwo ni maria kaingi matonekaga ona murwaru ahurwo mbica, undu uria umaigaga na thina wa guturwo kaingi. Uthinjani wa laparoscopy ni uhotaga tondu nitukuhota guikia kamera
ndaini yake na tukahota korora tukona thina ucio tukauthondeka. Mathina magituonete muno region ino ni mathina ta fibroids, mathina makura na thina ukite thiku ici witagwo endometriosis na uria urathinia atumia ingi kana na iritu ingi muno. Ni vizuri kumuona daktari mapema juu the moment unaendelea kukaa na infection for longer na kwenda kununua dawa kwa chemist, kwenda kununua dawa kwa vibanda vya dawa, at the end utaenda kupata resistant ya madawa na unapata ni vigumu pia kutibu hizo infections. Marigitari marathingata muingi kwaga kwirigita na dawa iria maguraga nduka-ini na ithenya-ini riu magekinyagia thibitari-ini niguo magathurimwo wega na magatarwo uria mabatie gwika riria mundu ari na thina. Giribota Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati riri muthi wa andu aria mari wathe matindo gikungwirwo kundu gutiganite thirikari nene kwitukira ministry ya ugendi guku bururi-ini ni uritio kuhitukia mendekithia ma ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka niruo KWS magwitikiria andu aria mari na mawathe kuingira nyanjara-ini matakuriha ona ndururu. Nake mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni ataririe makinya maria thirikari itacoketie hari kuhura njeki na kugitira ihoto cia andu aria mari na mawathe guku bururi-ini. Moses Ngige ni utuhaririirie riboti ino. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augite thirikari ni itacoketie makinya manene hari kuhura njeki na kugitira ihoto cia andu aria mari wathe guku Kenya. Had I not been government spokes, would we ever have had a press briefing here at Kenya Society for the Blind? We do not have had. And so when you see me as the face of disability, it's also now the face of government. That's a very serious communication coup, that whoever who speaks on behalf of government is a person with disability, and proudly so, right? Mudhongo wa Ruiru, ndio Mudhongo wa Kenya. And we also have other appointees like Michael Mbithuka, who is now a commissioner at the National Gender and Equality Commission. Na guo kiharo-ini kia Ndonyo Njeru Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua hindi ya igongona ria gukungwira andu mari wathe ritana ni rikitio kuri aciari kwaga kuhithaga aria mari na mawathe. Ta guku Nyandarua county kugie na cukuru ati ya kumenyeka ati mwana ucio wako ni cerebral palsy nayo wako ni autism kwina cukuru kuria maratwarwo. Thirikari ituike well structured thini wa services, medical services, na nigetha andu aria makoragwo na mawathe makaheo services kuringana na watho wa mundu. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri kanitha-ini wa Muhito PCEA thirikari igithingatwo gukinyaniria kiraniro gia guthingicira aria mari wathe makiria kumarihira kigina kia marihi ma urigitani SHA. Ruto na thirikari yaku andu ya disability ni marenda gukorwo magikirwo thiine wa mubango wa cash transfer mari othe hatari guthutukania mundu ona umwe. Shares and special wheelchairs tondu mwana uria wina cerebral palsy ndahota guikara thi na majority of them maciaritwo ni airitu anini. Mwena-ini wake Lea Sankaire mubunge mutumia kaunti-ini ya Kajiado akiuga nimekwarira mitaratara ya gutigirira ciana iria ciri wathe matura-ini ni ciaguneka, kuhakikisha kwamba shule zetu ziko PWD enabled ndio waweze kwenda shuleni. Kwa wale ambao toilets and stuff like that we are going to advocate to make sure that hao watoto environment yao ya kugrow iko sawa. Na muthia na kio gikundi kimwe gia ciana iria ciri wathe ni cicerire runyanjara-ini rwa nyamu rwa Serea Masai Mara. Aciari na aria marugamagirira ciana ici makienda thirikari kweheria marihi ma gucerera nyanjara-ini cia nyamu kuri andu aria mari wathe. Nimefurahi sana kukuja kujienjoy na nimekuja kuona kucheza na Wamasai. Kuingira kundu ta guku ni kuthagira pesa nyingi muno, na ni ukoraga ungirora maita maingi ringi ona aria marathie ringi ukoraga kamaroka from a point of privilege, na riu akirora ringi mwana toyu kana mundu toyu wina watheri ena maundu maingi muno arafatara. Ugakora mundu toyu ni arafatara dawa irio iria araria ni diet special.
Ciana ici ciugite no ciende guceraga kundu ta guku mahinda kwa mahinda no riu cikiuria thirikari kunyihanyihia kana kunina kaimana marihi maria marihagio andu aria mari wathe guka kwionera nyamu githaka-ini. Ino ni session ya Inoro TV kuma runyanjara-ini rwa Mara, Narok County, na nie njitagwo Moses Ngige. Na tukiingira iharo-ini citu ni ati riri mbitika cia rigi nene ya Ngeretha ciraingira kiumia gia 14 kuri na ngucanio itanyitwo guthaka utuku wa umuthi timu ya Arsenal iri niyo iri gacumbiri-ini ka metha murugamo-ini wa mbitika ici ikinyita ugeni timu ya Brentford mathaa-ini ma thaa 4:30 na mathaa-ini o macio timu ya Brighton inyite ugeni timu ya Aston Villa. Crystal Palace thutha wa kwaburwo ni timu ya Man United kiumia kihituku umuthi mekunyita ugeni timu ya Burnley Wolves makinyita ugeni timu ya Nottingham Forest guko Chelsea ikioha thabari nginyagia mucii-ini wa Darlin guthaka na timu ya Leeds United na kukiharo-ini kia Anfield timu ya Liverpool mekunyita ugeni timu ya Sunderland mathaa-ini ma thaa 5 na dakika 15. Aya, ndirero ni timu ya Sunderland. Aya. Na tukithina mbere ni ati kiama gia kuramata muvira wa maguru igitaro-ini kia Africa CAF ni gitafanĩtie cikaro bũrũri-inĩ wa Egypt na kurehe hamwe manyavara mbitika cia AFCON ya mwaka uyu itanyini ria kumaharĩrĩria mbere ya mbitika ici ciambĩrĩire. Mbitika ici citanyitwo kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri uyu bũrũri-inĩ wa Morocco. So we have been training integrated with players in the field. I, as a decision, make a decision, and then the VR protocol follows. So I feel, as a referee, that it has really developed me in my decision making first in the field to understand the modern terms in the trends in the football. Kathia mwanya ni internet waku thiini wa mutambuko wa mohoro ma themu mangi na njira ndaya ni wona ciehanda wega